Tahe horo wage thogoro kwanja muhana atia. Tuko salama. Ngeithi nyingi. Tunashukuru Mungu. Acio no kameme. Niguigua kameme kaniriirio ngaigua nginya agatonya makiarahuka. Ndacoka ndakenyua triple S. Nini ucio. Utigo gicaba wira. Akiri undu ungi na gukimisi muthikiriria ngamwira sit back and relax. Tucanjamuke. Ni ngani ngikohoro na njira yagirire ri. No ngure gutinaga thina mucie na ngacokeria Ngai ngatho. Gutiriga kunyeta kange gutire boco nange kana irigo iteme na kuradia radire wega muno na gutena problem eno ucio wa thuguno na ndakinya githake thinacara na ndahota guthiururukanga kugeithia andu na aria hitirie ngimeraga pole niguo tondu hitirie athuri maigana ona no gucunga mwira ni kindu kia bata muno ndathi hambuthe-ini turare nginya mutura na wariungura ari hau na rabati gukinya hau ri githake rathece getha igiri gikiriga getha igiri ri ni ucio nyumba ku ukinya nyumba kure ino ndubia rana ndubia ukinya etha igiri na nduthu ri uyu ucuru ekiriga tha ithatu ri ino ngima nduguthebea urauga ni nguthebea na hindi iyo ndaria ngima githeri nikio kirakarangwo urarire githeri nikio karangwo kirakarangwo Tadi ucio horana kamura cokete ri uyu turungi ndahura turungi ona tondu uga ni ndanyuire indo nyingi muno ndirathugumira rimwe ni ni ucio wagicunga na riu ona rimwe ni nyonaga atiriri handu ha gutinda ngiuma nduo gwakwa mundu akomaga bedroom yake handu ha gutinda ngiuma ri no maundu mandiendaga kwira mundu guthiururuka ati nyume murango ona mikoro ni kuga ndahingura murango Ndeu dirisha na ndu nene now ndirage koma kota urire mbia ndirage urakoma ndio ndio na mikoro ndiragigire wega kuigire ucine ni ngamire tu kure kyo gucoka ni gwe paraparia gwibanga breakfast gukura riu ni ndu amatha gukura harurukite ino nduthi ya ngure ngiakogoro njigirire oguo ri ino ngatheti ni mamenyire kundaima moyo rutaga gwa kameme no manjiraga ciamani waga guthoma ngatheti ino ni twathira oro ndukumenyeka ngatheti ni ndemenjirie na thutha uria nengerire ndamio ndo yandikitwo atiriri bara ya Senate na bunge ni urimo na ni wana mwangi wa iria kuga haya governor ndugandikitwo haya ndakira ndaikuga na ndona kwiri kurai na bara ndathoma kamaraini ga 32 kamaite ga 36 ona mundu ina ngatheti oni arore hau uguo kamaini ga 3 na karaini ga 36 niguo handikitwo to no kurwa mararua handu ha maruta wira governor akiuga ona ngatheti ya wathi uyu atia ndugu express kiuga haya ohoro ndore hau ndacoka riu page ya mbere riu nyanji uria hakiagiriire front page kameme tirai maheni women rep etagwo Faith kuga journalist matige maheni kameme na hakarona kiguthuko kameme tirai maheni women rep etagwo Faith kuga nike twahenania haya ungithika mwari ga 73 ri karauga atiriri mwahande kameme muraugaga ate abunge ni menda kuyongerera ma allowance na ni maheni matheri na ndigwete na hakandikwo riu raugire Kogwo memo randekeirwo guku speaker moturi ikaraga kameme wathia oguo ri akoria atiriri hihi ni mwandiki uroria hihi akoragwo mbunge riku etondo ni muthuri na ndoi harathoma ngatheti waika ikoroka ri haracoka andika to kamurika 106 ri akauga atiriri tiguo ndiraugite tinwe ndaugite ni kuhenio murahenio ni atangathi haya kamuharika 8 ri no kwandikitwo na kiguthuko munumagira andu Nigakioria atiriri
Kugwara wasesire. Mheshimiwa Moses Kuria tonde turakeretie nake thimo-ini ri. Kameme-ini ri. Koguo ni mugoroki we ndara menya uria kurathie. Hakiande kwa gethi wega ri. Ndeto ici aracigwiriire Kameme. Egetarwo yacigwiriire Kameme. Hakiande kwa ngatheti ungithoma ona page 89. Yes. Kamuharika 89 haria kianda. Augite ndamui. Hakiande kwa ndika kamuharika wanu ofori. Okona rira mwandiki akoria atiriri. Kai kwe mbuge cigana. Amwe magathie no, areke magathie no. Niguo harorio. Haya. Now. Ngatheti no gethiete na mbere wega. No kiuria Ngatheti no gethiete na mbere wega. No kiuria ni riri. Tone handikitwo hari uguo ningi kiuria kiuria cio makoria gatheti na maundu maingi muno makandikwo kuria onekete niki ataramenya ndeto ici gandikwo mwandiki akandika ni onekete mbunge ya Tana River Nyarari mbunge ya Garissa Nyarari mbunge ya Wasegisu manga mbunge ya Wasegisu no akorwo ndanamenya maundu mariku mbeca cio tuku turacithomera ngatheti-ini.